Nĩ igongona rĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ-inĩ ga kaũntĩ iria irĩmaga ũrĩmi wa thamaki. Kaũntĩ ici iria ikũrũgamĩrĩirwo nĩ mangavana kana anini ao rĩgũtabanĩirio kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kuona nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria iyũkĩtie na njĩra nene ũrĩmi wa thamaki. And to commit our total commitment to work with you until this program succeeds. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũyũ Professor Martin Tiba augĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ makĩria ya birioni 15 cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8. The program is a 15 billion Kenya shillings program. In fact, I've been telling others that if we fail this time round, then I think we have failed for good, and I don't expect that we are going to fail. Ntiba nĩorĩtie thirikari cia kaũntĩ wona makinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩao metĩkĩre gũkĩhũthĩra wega nĩguo thirikari yatithia kũheana kĩgĩna gĩkĩ ũrĩmi ũyũ ndũkanahuke. We will achieve the aim of increasing incomes. We will achieve the aim of attaining food and nutrition security status for the poor rural households involved in aquaculture in this country. Mwena-inĩ wake gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa nyama cia thamaki akiuga atĩ ũguo noguo mũingĩ ũngĩkũrana thamaki cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia kuma nja wa bũrũri. If you look at the Kenya Economic Survey of many years, you'll find that Kenya has always imported more fish than it needs to import because we have the capacity to produce more fish than we eat. We have the capacity to export fish. Mwena-inĩ wake gavana wa Machakos Alfred Mutua akĩnyita mĩario ya Nyong'o mbaru augĩte njũĩ ona maria ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathũkangĩtio na ndawa akĩũria thirikari yethe njĩra ĩrĩa hũthũ kwĩtheria. Pollution has ruined a lot of our rivers. Pollution is really affecting Athi River. It's affecting Kisumu. So the fish we are getting from some of the rivers, some of the lakes may not be as pure as it is. They may be giving us cancer. So we need to also diversify as we clean up our lakes and rivers so that we can also get fish that we know is free from chemicals that harm our body. Ũrĩmi wa thamaki nĩ ũtanyĩtwo kũhingũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ona kwararamia ũrĩmi ũyũ thĩinĩ wa kaũntĩ ici kenda iria nĩ hamwe na Kisii, Kisumu, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, kaũntĩ ya Kiambu, kaũntĩ ya Siaya, kaũntĩ ya Busia, kaũntĩ ya Embu, Tharaka Nithi, kaũntĩ ya Machakos na kaũntĩ ya Kajiado. But when time comes when people at the lake are eating fish from China, you know that abomination is standing in the place where desolation is. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.